Surgery ĩyo njuga yarĩ very complicated tondũ ĩno rĩ yarĩ na cancer wona na ĩno yarĩ flat na ciothe ciriumĩra ciĩ na nyondo. Nyondo ĩngĩ. So what they did, kenguonie na mũgongo waku nona mũgongo hana ũũ, matinirie kĩnyamũ kĩmacũ nona gĩkĩ na Kĩnyama. Gĩkĩ kĩnyama gĩkĩ gĩgĩothe ũguo, ti atĩ nĩ kĩnyama kanyama ũguo, makĩrehe na magĩcokia na gũkũ mwena ũcio ũngĩ taguo. Koguo niĩ ona ingĩkorwo ndĩna thimũ nĩ ingĩakuonia mbica ĩyo. Mĩgongo yerĩ yarĩ na marema, arabu nĩ very tight, tondũ nĩwamenya matinirie macoka manyitithania na manyitithania. Rĩu niĩ ndingĩahotire kwĩgarũra kana kwĩĩka atĩa kana kwĩĩka atĩa. Rĩu nĩ wombĩrwo nyondo ingĩ? Nĩ ndombĩrwo mũhuko wa nyondo, warĩ mũhuko like wametengeneza mfuko. Nĩgetha nyondo ĩkũre? Aca, ti getha ĩkũre. Ke tũthiĩ na mbere. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũgũtinia ũguo tũnini tũnini, no rĩu ũkũgĩa mwaka ũyũ ũmwe rĩ, ũgũikara na tũnyondo tũu twĩ tũni. Koguo niĩ mwaka wa 2023, 2024 ndaikarire na tũnyonyo tudogo tu tudogo sana twĩ twĩrĩ, no twarĩ ho twĩ twĩrĩ ona twĩ tũni. 2025 nĩguo last year ngĩthiĩ makĩonga maguta magĩcokia rĩu haha nyondo-inĩ. Rĩu ningĩ tũkĩnenaneneha kidogo kidogo, tũkĩnenaneneha, magĩcoka oroho magĩcokia, magĩcoka theatre magĩtinia nyama haha ũguo na haha ũguo, magĩthondeka nipple kana kamũthia ka nyondo. Rĩu wĩna nyondo ta iria ingĩ? Ndĩna nyondo ta iria ingĩ, no itingĩongwo nĩ mwana, no mũthee no onge. Ndagĩthio kamwe ga kwĩnyitĩrĩra kanini. Rĩu ona kũritũhĩte ũguo, Ngai no mwĩhokeku. Ndũkandeke. Rĩu rĩ, rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ, tondũ inyuĩ akũu nĩ mũhoyaga kwene, nĩ ũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited. Eh, thĩ ĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. No nginya ũthiĩ gwa Fineland. Wathiĩ gwa Fineland ũmerere kĩaya gĩa 50 by 100. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda, tondũ na taitũ twĩna cio tamba ũcinyite. Eh, ici nĩcio title? Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndũkanyitithie. Gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta Rĩu ũyũ? Mwenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, ũthiaga gwa Fineland. Ta rĩu gũkũ twĩna cia 50 by 100. Gũkũ nĩ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ũmenye kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Twara kahora kau, nĩ tũtiathomire mũno. Ehe, atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna maĩ, Maĩ. ona ma kũrĩma. Ona ma kũrĩma. Kwĩna barabara, ciothe nĩ cia rami. Na no wake gũkũ na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathira, akĩona ĩkũrehera taito ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga, ta ndwara wabici-inĩ, ta ndwara wabici-inĩ. Ngũtwara wabici, no rĩrĩ itanamagũtwara rĩ, itanamagũtwara rĩ, angĩkorwo hau ũguo nĩ ũrenda kĩaya gĩkĩ kĩa Genesis phase 2, hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njerũ na nĩ wĩrĩga gũka kuo kũrĩa mwena wa Keno Menta, Menta hau Plaza. Ũke ngoroba ya mbere, ũke F3. Woka kũu ũguo tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara, no arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Thank you, ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe nĩ makoretwo magĩkwagĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ngĩtwo mũkĩre moko ĩmwe kumagia mũka wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ kũndũ kwega mũno ũgĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata aku, nĩ kũndũ gũthaka, nĩ ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Nĩmo tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. No no wega ngũrike, no tũthiĩ na mbere tũkuonie mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Ta rĩu tũrakwenderia mĩgũnda kwa na andũ metagwo Fineland Properties Limited. Fineland Properties Limited nĩ endia a mburoti ngũti gũkũ bũrũri, marakwenderia mburoti kũndũ gwĩtagwo mwena wa Kĩharũ, kũndũ gũkũrĩte o rĩngĩ, kũndũ gũkũrĩte, kwĩna barabara, kwĩna maĩ, maĩ ma kũrĩma. Kwĩna thitima, maũndũ mothe nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ ũkegĩra gwaku kana kwĩgĩra kĩ handũ hega. Rĩu Fineland Properties Limited meho nĩgetha makinyie matanya maku. No mahũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0768 88 99 23 nĩgetha maũbange ona wĩgĩre na gwaku. Karibu sana. Nĩ wega mbere ya twambĩrĩirie tabarĩra ngũmenyithia andũ metagwo Marvel Hill Safaris nĩ makwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ ngũrani ngũrani. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombatha, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Dubai, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ gũcera kũndũ ngũrani ngũrani, Marvel Hill Safaris nĩ mabangagĩra thabarĩ yaku oro kahora oro kahora. Wĩ hau no wende gũcera nja ya bũrũri, no wende gũthiĩ Mombatha, no wende gũthiĩ Diani, no wende gũthiĩ Masai Mara, tũbangagĩra thabarĩ yaku, ũgathiĩ rĩ, ũkahũthĩra transport ĩrĩkũ, ũkagera njĩra ĩrĩkũ, ũgaikara thikũ cigana, ũgaikara na njĩra ĩhana atĩa. Marvel Safaris nĩ mabangagĩra thabarĩ yaku na ũkahota kũmĩthiĩ kũringana na ũrĩa Ngai ekũhota gũgũteithĩrĩria. No no wega ngũrikĩrie atĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wamenya nĩ ũgakorwo ũkĩenda gũthiĩ December thabarĩ rĩ, no wambie kũrĩha oro kahora o kahora o kahora o kahora, ũrĩhage o kahora o kahora, mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe warĩkia, no ndege ũkaingĩra kana no ngari ũkaingĩra ũthiĩ kũrĩa we wendaga. Hũrĩra Ian kũhetũkĩra 0718 akũbange maũndũ maku makorwo me mega. Karibu sana. Thank you very much na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ndĩna mũgeni wa njerera haha kumagia gũkũ no ithuĩ tũikara haha rungu rwa mũtĩ. Nĩ ũrĩ watuona haha? Mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, mũno mũno mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tũgeithie harĩa. Wĩ mwega mwĩroreri wa mama. Niĩ njĩtagwo Ruth Wairimũ wa Mwenja na nĩ niĩ njũkire gũcerera mama nĩgetha twarie one two. Mwenja nũ? Mwenja nĩ my dad. Okay. Mũthuri ndũrĩ ũramwĩkĩra kĩbandĩ-inĩ? Bado bado bado. Ũraga kũmwĩkĩra kĩbandĩ-inĩ nĩkĩ? Kũringana na ũrĩa kũrĩ thikũ ici rĩ, nĩ tũramba kũ delay kidogo. Mũndũ nĩ amba gũthimangĩra ũguo kidogo kidogo. No no nĩ thimangĩire kĩndũ 18 years. Then and what are you waiting for? I don't even know. Nĩ ũbatiĩ gũcenjia rĩtwa although you know ona hena andũ angĩ hena mũngĩ ũriuga ũranjũria we nĩ acenjetie. Onake ndarĩ acenjia. Ona niĩ noguo ingiuga. No no wende acenjie. Etanagio nawe. Aca. Okay. Yangĩgarũrũka baadaye kana ngarũrũke. No we ndĩrakĩonia nginya kwĩna mũndũ ũrathiĩ nginya agekĩrwo tattoo agekĩrwo mwĩrĩ ũgekĩrwo rĩtwa rĩa mũndũ ũcio wendete. Ona ndĩronire ũngĩ aroha njuĩrĩ akandĩkwo rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Ĩĩ. We ndũngĩohwo? Ndigĩtĩkĩra. Nĩkĩ? Tondũ ndirĩ sure. Ũikarĩte oro ũguo tondũ rĩu gũtiramenyekana ũrĩa ũkarĩkĩrĩra. Ya. Rĩu rĩ, kwanyu nĩ kũ gĩcagi? Gwitũ nĩ Kangĩma, Murang'a county. Kĩhoya. Kĩhoya nĩ kũrĩa rũgongo. Yes, nĩ itũra rĩtagwo Kayu. Kayu. Kũu nĩkuo ndarereirwo, ndaciarĩirwo. No kĩrererwo, ĩĩ. Ngĩthoma kũu primary school. Onake twĩũrie atĩrĩrĩ, rĩu wathomire primary ĩrĩkũ? Kĩhoya primary. Kĩhoya primary. Yes. Nĩ ũkũrĩkia? Ngĩrĩkia nginya class 8. Nĩ ũkũhetũka warĩkia class 8? Wega, ndarĩ kairĩtu kogĩ. Kaĩ ũkũhetũka na marks cigana? 327. Hĩndĩ ĩyo ciarĩ tondũ nĩ ithuĩ twekire 500 a mbere. 327 nĩ wageretie. That was above average. Yes, na hĩndĩ ĩyo rĩ, wamenya twakĩrĩ gĩcagi nĩ waririkana maica ma merenio ũrĩa marĩ na hardships. By the way, ona ũkinyĩte atĩ nĩ kũgĩa marks icio rĩ, na nĩ thukuru ũguo ũrathiĩ ũguo ti boarding rĩ, nĩ wageretie. Mũno, arabu nĩwona rĩu nginya tũtiarĩ na time ya gũthoma. Ũrĩa ciana ici ciratinda igĩthaithathaithwo na mabuku anga kĩ we ona mabuku nduonaga. In fact ona karamu nĩ ũthaithane. Nĩgetha ũheo bairũ ya gwĩka atĩa? Ya kwandĩkĩra. Nĩ ũgũthiĩ secondary school? Yes, ngĩthiĩ Gĩtugĩ Girls. That is a boarding school? Yes, because I was the first girl. Yeah, ngĩtwo kũu Gĩtugĩ. Ũgĩthiĩ? Ngĩthiĩ Gĩtugĩ. Aciari nĩ megũgũtwara? Aciari makĩndwara. That time mami arĩ so ambitious, my mom. No my dad ndarĩ ambitious. My dad arĩ arĩa wakuga we haha marũa maya marauga atĩrĩrĩ ũraingĩra na ngiri 23. No hena ũndũ ũngĩ, niĩ ndutaga wĩra Gĩkomba. Ingĩgũkũrĩra macini ya gũtuma nguo ya ciringi 10,000 rĩ, nĩ ndana na ũhoro ũrĩkũ? Rĩu kũ ndegũtinda agĩgũthomithia tondũ rĩ nĩ anina mathĩna macio mothe o rĩmwe. Ndendaga, rĩu my dad ndendaga. Ndendaga ũthome. Yes, endaga niĩ njikare. Ka rĩngĩ rĩngĩ no ũrĩa mũciari aigaga mbeca akaiga atĩ ndekwenda kwĩingĩra mũrigo. No, nĩ athuri arĩa tene metĩkĩtie airĩtu rĩngĩ mati Matibatiĩ gũthomithio. Matibatiĩ gũthomithio. No my mom nĩ eyohire mũthiori agĩreka thiĩ through thiĩ through ngĩrĩkia nginya form 4 na ngĩka wega. Mũtumia ũcio nĩ wa goro. Arĩ oho? Yes, arĩ oho. Ngai amũtũrie matukũ maingĩ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ ũgũthoma Gĩtugĩ Girls, nĩ ũkũrĩkĩria kũu? Ngĩrĩkia, ndiarĩkĩirie kuo. Ndakinya form 3 tondũ niĩ ndaingatagwo. Nĩwona twahingũra Wednesday. Kana Tuesday. Ndaingatagwo Friday ĩyo. Tondu nĩ school fees. Ndinathiĩ ona kĩ. Ona kĩ. Haya, ndaingatwo rĩ, ningĩ ngaikara ngĩeterera ta wiki ĩmwe magĩthiĩ midterm. Ngathiĩ ngaingĩra ngeka kĩgeranio. Ningĩ tũgĩcoka midterm, ngaikara thikũ icio 2, ngaingatwo rĩngĩ. Ndaikara hau ũguo ngĩona, ai, handũ haha ti ta ndĩka kĩgeranio. Tondũ kũringana na rules cia hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkorwo ũthomete 3/4 of time ya mahinda marĩa ũkoretwo kuo. No niĩ ndiakoragwo kuo most of the times. Niĩ ndakoragwo o njĩra, o njĩra hingo ciothe. In fact, ndirikanaga he mũtumia ũmwe neighbor okire akĩnjũria, Wairimũ, githĩ ndirakuonete gũkũ ningĩ na tũtiracemanirie nawe ũgĩthiĩ cukuru? Ningĩ nĩ wacoka? Ko tangĩtigana nakĩo? No ũkũ encourage ra kũ encourage. No In another way. Handũ ha wĩke ũkĩng'aũke rĩ, we tigana nakĩo. So ndakinya form 3 third term, ngĩka mathabu ndĩrĩ o ika. Niĩ ngĩtwara itegũtwarwo nĩ mũciari, tondũ gũkũ my mom arĩ na gathĩna ka asthma, nĩ wamenya Mũrang'a ũrĩa gũkoragwo. Koguo we nĩokaga gũkũ maita maingĩ mũno Nairobi nĩgetha athondekwo. So ngĩĩta kamũcemanio, na ũmenye nĩ niĩ first born. So I was like a mother ya ciana ici ingĩ ciĩ thutha, ciana 3 ciĩ thutha wakwa. Ngĩka mũcemanio, ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo kuma Kayũ, okorwo nĩ ũĩ Kayũ wega, nginya Tuthu, gwa Karũri wa Gakure. He my friend athomagĩra kũu, na akĩnjĩra kũu kwao gũtingatanagwo mũno. So niĩ ngĩthiĩ Tuthu. Ndathiĩ Tuthu ndakorire mwarimũ ũmwe, mũthuri. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra maũndũ mothe, marĩa maũndũ marĩa ndĩragerera. Akĩnjĩra sawa, rĩu wĩna indo cia gũka gwĩka atĩ? Kwambĩrĩria. Kwambĩrĩria. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndorĩte gĩtugĩ, na reke ngwĩre ndorire gĩtugĩ, niĩ ndorire na indo ciakwa ciothe. Niĩ ndiakwenda, wa mbere ndarĩ kana kogi. Na nĩ ndonaga kabere. Na nĩ ndonaga haha ndihota. Rĩu ma tũgĩcoka mweri wa 8 nĩ twathiaga tuition 2 weeks. Andũ a millennium nĩ moĩ, tondũ aingĩ nĩ mekaga ũguo. So kĩhinda gĩkĩ gĩa gũcoka cukuru 2 weeks andũ matiaingatagwo. Koguo nĩ ndatekire advantage na ndathomaga mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa na time. Ngĩthiĩ o gĩtugĩ. Twaingĩra cukuru ũguo rĩ, no ũrĩa tũingĩraga ũguo tũrĩ aingĩ. Niĩ ngĩtua nĩ ndariganĩrwo nĩ ca. Hĩndĩ ĩyo nĩ njarĩtie na kairĩtu kangĩ ka my friend gakera ngũhũthĩra mattress yaku na indo ciaku nĩgetha andũ matikamenye kana nĩ kũra ndora. Niĩ ngĩcabirisha ngondoro njĩkĩrĩte ithandũkũ-inĩ na indo ciakwa ciothe. Ũkĩinũka nacio? Ndiinũkire, ndathire ngĩcihithia ga shopping center, ngĩra mũndũ ũcio ta njikarĩre na indo ici, nĩngũcigĩra. Ngĩcoka cukuru, no rĩu ndĩrahũthĩra cia kairĩtu gaka tondũ nĩ tuition na matiramenya, o me mũciĩ, ko karĩ thutha na niĩ ndarĩ form 3. Kairĩtu kau rĩ, gatiaregire. Twathirĩkia 2 weeks nĩguo ndathire ngĩoya indo niĩ ngĩinũkana. Rĩu niĩ mũthuri ũyũ mwarimũ anjũria wĩna indo, ngĩmwĩra ĩĩ niĩ ndĩna indo. Akĩnjĩra nĩ ngũkũhe admit. Mamu wanyu ekuona mbeca cigana? Ngĩmwĩra mami ndarĩ kuona nĩ mũrwaru. Hĩndĩ ĩyo ma ndagũthĩtwo nĩ ithaa tondũ nginya ndarĩ kamũndũ kahĩnju piũ, ndiganagĩrwo nginya nĩ nguo. Akĩnjĩra sawa, we thiĩ mbeca iria ũgoka nacio rĩ, ũgoka cuku. Ndahũraga kĩbarũa. Nona ũrĩa twathiaga kĩbarũa, niĩ nĩ itũra rĩu na nĩ njũĩ nĩ airũ na manyonaga nĩ mekũmenya. Atĩ nĩ niĩ ndetagwo kũrĩmĩra nyeni, nyeki cia andũ cia ng'ombe, thara. Mũndũ enda mũndũ wa kũrĩmĩra thara, gũkua thumu, nĩ niĩ ndetagwo. Nĩgetha ũhote gwĩthomithia. Nĩgetha hote gwĩthomithia. So nĩndacĩvĩte 4000. Ũgĩthiĩ nacio? Ngĩthiĩ nacio, ngĩmwĩra niĩ rĩ, niĩ ndirĩ na mbeca ingĩ tiga ici. Na hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũthiĩ cukuru ĩyo tondũ nĩwamenya tondũ wa gĩthandũkũ rĩ, ndakuirwo nĩ ngari ya macani. Ngĩigua wanjerere. Gĩtĩgĩ. Ĩĩ, ngĩigua wanjerere, ngĩikũrũka. Na kĩrĩa ngĩthiĩ ngĩnjia admit na ngĩingĩra cukuru. Ũkĩambia gũthoma. Ngĩanjia Nĩ ũkũrĩkia gũthoma. form 4 kũu? Yes, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire tweka kĩgeranio kĩa mbere rĩ, January rĩu nĩgetha tũheo mock index number. Ndarĩ namba 1. Hau na ndũrathomaga? Yes, na ũrĩa warĩ namba 1 wa cukuru ĩyo rĩ, ndamũtigĩte max 146. He makĩona ũyũ nĩ genius, nĩ mũndũ mũgĩ twarehe haha. Ĩĩ. No rĩu thĩna rĩ, ona rĩo mũgĩ rĩ, no nĩ arabatara kũrĩa, nĩ arabatara maintenance. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩina, mũtumia agĩũka, sister ya Mĩcuki, arĩ member wa BOG. Agĩũka rĩu nĩguo heagwo ga story gakwa, makĩaria nake. Niĩ ngĩmwĩra niĩ ona tondũ ũranyona niĩ ona ndirĩkoragwo nginya thabuni, ndiakoragwo nginya thabuni. Nona thabuni wa gwĩthamba, ndoyaga bafu. Ũrĩa wate Aya angĩ matigarie nĩ tuo ũroya. Tu nĩ tuo ndĩroya rĩu ngeteithia natuo. Nginya iratũ niĩ ndiahũraga rangi kana ndathiĩ na ngathiĩ na karĩa kaigana ũũ kanini. Hey, no nĩ ngĩrutanĩria ngĩrĩkia. Mwaka nĩ wathira rĩu na ngĩgĩa na C plus. Wageretie mwana witũ. Yeah, na ngĩinũka. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndacokire kũgĩa riboti atĩ mũtumia ũyũ rĩ, sister ya mĩcukiri nĩ anjethaga no niĩ ndiarĩ na thimũ. Rĩu nĩwona, so by the time niĩ ndĩragĩa na riboti kũmũhũrĩra ĩ, anjĩrire nĩ hoirwo mũndũ ũngĩ. Okay. Rĩu gũcoka ũthiĩ kũ? Ah, ngĩũka Nairobi. Ngĩanjia kũruta rĩu wĩra tũ supermarket, tũmũkawa. Niĩ ndĩrabatara kĩndũ ta igana, ta igana o mũthenya. Rĩu niĩ igana rĩarĩ mbeca nyingĩ mũno, that was 2007. Tondũ warĩkirie form 4 2000 and? 6. 2006. Yes. 2007 nĩ gũthiĩ rĩu tũbarũa, ngandĩkwo gacupa ngaheagwo igana, ngathiĩ tũmĩkawa ũguo ngaheagwo o igana rĩu. No mũkawa ndonaga nĩ kwega tondũ mũkawa nĩ ndĩraheo lunch ya free. So ndarĩkia rĩ, kĩndũ 2006 nĩguo rĩu ndonire ai maica nĩ maritũhire mũno. Maica nĩ maritũhire nĩ nemirwo nĩ gwĩka atĩ. Na rĩu nĩho ndacemania na my husband. Ndwatũnganĩte na mwanake mbere ya your husband? No. I was a good girl, remember. Ndarĩ kairĩtu kega. Ah, ithuĩ tũngĩgakinya nĩ ithuĩ tũkorwo tũthiĩte rũgendo nginya ũkanoga. Yeah. Wamũruta kũ your husband? Angora mũkawa, ndamwenderia. Wĩ wĩita? Ona rĩu gaka kairĩtu rĩ, nĩ kega. Nake rĩu nĩambia rĩu kũnjĩkĩra maũndũ itendekĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Tondũ nĩakĩ areka? Because nĩekũnyonia mbeca na ndarĩ arahikia. Akandwara bedroom yake, akanyonia mbeca nĩho aigaga. Na ndihutio na kĩ. Na mwathiĩ bedroom nĩekũrũmaga keki No, ka? no, no, no. Nĩkĩ kayahanaga atĩa? Niĩ akĩrĩ ni ndarĩ kairĩtu kega. Ndwendaga? We ndeyũragia kĩũria kĩmwe. Angĩkorwo ndĩrateceka ũũ ndĩ wika rĩ, ingĩkorwo ũngĩgĩa mwana. na mwana, ingĩteceka atĩa? Ĩ ngĩona haha niĩ ndikwenda gũkua tene. Ũkiuga, ũkiuga until marriage. Until marriage. Haya, tũgĩikara ũguo rĩu ũmenye ndaikaraga kwa my dad. My dad arĩ na nyũmba Gĩthũrai. Rĩu nĩkuo ndaikaraga. Na niĩ wĩra wakwa ũmenye ndarutaga ũtukũ. Twendagia mũkawa ũcio wathiaga 24, niĩ ndarĩ na shift ya ũtukũ. So my dad e wĩra rĩ, mũthenya rĩ, na niĩ mũthenya Wĩ ndĩ mũciĩ. toro. Rĩu we agoka agakorwo, rĩu nyũmba yakoragwo we agĩthiĩ wĩra, na niĩ nĩguo ndĩraingĩra. So mũthenya ũmwe rĩ, agĩũka, akĩnjĩra Wairimũ, macani matingĩkorwo maraiha kũu ũguo magakinyanga kũ. Na we ũrĩ o gũkũ Nairobi na gũtirĩ mbeca wĩ ciĩna kũrĩa irio ũrathũkũma. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu we ũkũbindwo gũthiĩ gĩcagi. Ngĩyũria kũ? Kũu niĩ ndũraga na gĩkabu mũgongo. Ndũngĩtĩkĩra. Na gũkũ ndĩrarĩa na nganyua. Na ũgaikara wega na wĩ ngaikara smart. wega na ndĩ smart. Ingĩcoka kangema. Haya, nĩguo my dad anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ngĩũra. Akĩnjĩra rĩu no ũthamire. Wora ũgũthiĩ kwa boyfriend? Ah, of course, akĩrĩ o we ndoĩ. No we ũĩ by the way, na Yeah. no we option wĩ nayo. Rĩu ndathiĩ rĩ, tũgĩikara ũguo rĩu ndĩciragia atĩ rĩu niĩ nĩ kũheo gwa gwa gũkoma. Hau nĩho niĩ ndahikĩire, ndiacokire mũciĩ rĩngĩ. Ũkĩrugũrio? Yeah, until now. Nginya thaa ici. Kambĩrĩria gũtamba hau nginya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ, 18 years. Ũgĩkĩhika 18 years? Yes, na ndirĩ ndora. Kĩhiko kĩhana atĩa? Ah, kĩhiko has been good. Ndĩna ciana ithatũ. Na nĩ nene rĩu thaa ici ndĩna mwana wĩ form 4. Wow, congra- Na ndĩna mwana grade 10, e Ngara Girls, ũcio ũngĩ e Rucho. Na wa mũico biũ e grade 7. Nĩ wakĩona, you know, nona kĩhiko nĩ andũ matindaga makiuga gũkũ marriage is a scam, gũtirĩ kĩhiko kĩega. We ũngiuga atĩa? It is not a scam. No gũikara thĩ mũkaerewana. Gũtirĩ gĩkĩo gĩkoragwo straight. No gũtiagaga challenges. Gũtiagaga challenges. No ũgĩgĩa na no wagĩa na challenges rĩ, ũgakorwo ũkĩmenya, niĩ ta rĩu niĩ hakwa rĩ, tondũ niĩ mami ahikĩte na niĩ. Nona? No niĩ ndatũraga njugaga ciana ciakwa ndikenda ikarerwo nĩ baba ũngĩ. Tiga o ithe mũmũciari. Tiga o ithe mũmũciari. Because mwana hĩndĩ ĩrĩa ararerwo rĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ, ti othe, reke tuge kũrĩ andũ rĩngĩ egega, mekaga atĩ. No niĩ ndatũraga njugaga niĩ ndikenda mwana wakwa akarerwo nĩ baba ũngĩ. Amuonie ũrĩa anyonirie rũkũngũ. Rĩu njũrie, rĩu thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ challenges iria cigũka rĩ, ũgũcoka rĩu, ũkũnyitĩrwo nĩ mũrimũ kũ? Mũgũthiĩ ta tũhe ga story kau. So ni ndanjĩrĩria rĩ, reke tũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ndarĩkia kũgĩa ciana 2014, nĩguo ndagĩire mwana wakwa wa mũico. Na ngĩtiga wĩra rĩu ngĩruta ũngĩgĩa rĩu ciana rĩ gĩtiribũ kĩu niĩ ndĩ mwarimũ. Kawatuĩkire mwarimũ? Yes, wa untrained. Okay. Nĩ tondũ wa gwĩka atĩa, wa kũhustle. Ndirakwa ndagĩka airĩtu kogĩ. So niĩ mwa ciana ndingĩaremirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũthomithia. Nĩ ndathomithia kĩndũ 5 years, so ndĩna experience ya gũthomithia. No ũngĩthomithia Ũrathomithia secondary kana primary? Primary, primary, yeah. Primary, mathabu na science. So ngĩona rĩu haha rĩ, ona tondũ ndagĩa ciana cia hinga ithatũ rĩ, na kamũcara nĩ kanini mũno. Wendaga ndaya o ciana o ithatũ? Yeah. Okay. Ithatũ ciarĩ sawa. Niĩ ndĩa ndagĩire boy. Niĩ nyendaga ithathatũ. Ngĩrĩra. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo niĩ thomithagia ciana ciene, ithe ti wega ngĩetwo tũingĩ? Yeah. Ũrakĩhota. Na nĩ ndĩrahota. Yeah, ũrakĩhota, ndũrĩ tugi ũrĩa wothe ũkũhota. So- Rĩu rĩ, warĩkia, ehe. Niĩ rĩu ndarĩkia rĩ, niĩ ngĩkira ũguo ngĩona wa mbere ngĩciria nĩ ndĩrahara mũno ona ndĩ mwarimũ. Ndĩrathiĩ therete na kabeti na ngacoka ndĩ mũtheru mũno. No ndũrĩ kĩndũ. Ndaheo mbeca ũmũthĩ igathira rũciũ tondũ ciathiaga na mũirĩtu ciothe. You know, house girl. Ĩ ngĩkira ũguo ngiuga rĩu ihu ndagĩa ndĩ ihu rĩa rĩrĩ rĩa gatatũ rĩ, nĩ ndarĩ na problem ya gũkoma. Ũgakomaga mũno? Ngakomaga mũno kĩrathi. Ngahe ciana wĩra ngakoma. Ĩ kĩorai. O kĩrathi Ciana- ũgakoma ndagĩka 40? Nini na ngehingĩra tondũ kĩrathi gĩakwa gũtirĩ mũndũ ũngĩokire, kĩarĩ gakona-inĩ na nĩ ngoroba, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka na gũkũ thutha wa mandirica one ndĩ toro. Rĩu ngamahe wĩra ngĩona haha nĩ ndĩrahĩtia. Mweri mũgima ngomaga ngĩ resign. Ngiuga niĩ ndikwenda wĩra. Arabu ngĩka mathabu makwa ngĩĩra Wairimũ ona kaba ũgacinage mbembe bara, no nĩ ũrĩonaga nginya mbeca nyingĩ kũrĩ icio Gũkĩra ũraheo hau, na ũgatinda hau no nginya ũkĩre tene na ũriuma ũtukũ. Ah, niĩ ngĩ resign. Rĩu nĩ ndathiĩ nĩ ndadeliver mwana na ngĩanjĩrĩria rĩu gwĩciria rĩu ũrĩa ingĩka. Ngĩamba ngĩthiĩ Railways kũu Nairobi. Easy Coach, yeah, Easy Coach. Na mind you ndiũĩ Nairobi nĩkũ. Ririkana nĩ mũndũ wanyita guoko ũguo anjĩra gũkũ no ũrugage cai na cabaci andũ makarĩa na makanyua, andũ makiuma na long distance mokaga marĩ ahũtu, kana rĩngĩ makiuma magĩenda gũthiĩ rĩ, mendaga gũthiĩ marĩ ahũ marĩ ahũnu. Niĩ ũguo nĩguo ndekire. We reke nyũmĩrwo, ndainũkaga na mau Matatũ. Matatũ, matatũ. Ndugĩte cai mũingĩ mũno na chapo. Haya, ngĩkira ũguo ngĩcoka ngiuga atĩ githĩ ndiraherithia kana gaka gakwa na nĩ kanini. Ah, ngĩona reke ndigane na wĩra ũcio ĩ, ngĩra Ngai tahe wĩra ũngĩ ingĩruta. Hau nĩho ndeciririe rĩu ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ njĩrĩirwo nĩ kũinũka. Thaa ingĩ ndathiaga nginya hwainĩ. Ngeterera nginya ngari icio cingĩre thaa 9 cia ũtukũ nĩgetha ciaingĩra rĩ, niĩ ngendia cai wakwa nganina ngainũka. So hau nĩho ndambĩrĩirie gwĩciria rĩu ndĩrenda kwanjia wĩra wa thamaki. Na tondũ ciendagio rĩ, ndiũĩ ciumaga nakũ, ndiũĩ mũndũ ũrĩa wendia na ndiũĩ ũndũ njũĩ. Mũthenya ũmwe Wednesday niĩ ndauma wĩra, rĩu ndauma kũu menye ndĩna toro mũingĩ biũ. Ngĩongithia mwana ngĩciria atĩrĩrĩ, ingiuma haha thiĩ Nairobi ĩ, hũrĩre cousin, my cousin etagwo Wambui, hũrĩre Wambui ĩ, kũrĩa araruta wĩra rĩ, mũkawa ta ũyũ, na nĩ aranjĩrire marugaga thamaki, ingĩthiĩ njũrie order kũu. Niĩ ngĩthiĩ ndĩna hope na ngĩingĩra nginya Nyanza House, yetagwo Nyanza House korwo nĩ wĩ harĩa Mũbangano. Ngĩthiĩ ngĩingĩra mũnyaka mũndũ ũrĩa niĩ ndakorire kũu na ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno, ririkana hĩndĩ ĩyo tondũ mũthee ndarĩ wĩra. Rĩu niĩ ndĩrategemera 300. Ndaingĩra mũndũ ũrĩa ndakorire rĩ, arĩ mũirĩtu watũinithagia kũrĩa primary. Ũkĩmũmenya? Ngĩmũmenya. Ngĩtuĩka very emotional. Thaa igĩrĩ nĩ ũbindagwo ũgathiĩ ũgetua ũrĩa wĩna thĩna nĩgetha ũiguĩrwo tha. Ũkĩrĩra? Ngĩrĩra ta ithaa igima. Nĩwe nĩ akũmenya? Ĩni. Rĩu ararigwo nĩ kĩ. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, waga kũndeithia ciana ciakwa no igũkua. Akĩnjĩra aingĩririe freezer akĩruta thamaki yohetwo, akĩnjĩra size ĩno no wone, ngĩmwĩra ĩ no nyone. Kaĩ ũrĩa ũrehete ĩ arutĩte kũ? No gwethethete. Ĩ. Akĩnjĩra rũciũ ũkandehera 30, reke ngwĩre na ndirĩ ona kĩmwe kĩmwe gĩa gũthiĩ kũgũra ndehe. Nĩguo rĩu ndathire ngĩaria na mũtumia wendagia rora arĩa macinaga tũthamaki na uta. Ngĩmwĩra nĩ ndetio thamaki 30 na ndakũhoya tu ũndware kũrĩa mendagia we wega. Kĩroko twaumire nake thaa 11. O Gĩkomba. Akĩnjĩra size ĩno nĩyo yaigana, githĩ ti 150? Nĩ size ĩno. Niĩ ndĩ kĩndũ gĩa gũthondekerwo nĩ njũĩ ithondekagwo. Nderire mũndũ ũka ũnyonie ũrĩa ciharagwo. Na ngĩhara na ngĩhara na ngĩhara na ngĩhara nyamũ thate. Ngĩcoka ngĩkua gũtiarĩ nduthi ona ndingĩonire mbeca cia nduthi igana rĩarĩ rĩnene mũno. O mfangano kuma Gĩkomba nyitĩte ũũ thamaki thate. Ndarĩ na hinya. So na ngĩthũkũma. Rĩu icio ciĩ thate rĩ, ndaheirwo mbeca nyumĩte na 3,000 ndaheo ciĩ 45. Nĩ wathũkũma Ai 4,500. ndatonga. Ĩĩ nĩ wagĩa mbeca. Within 2 hours. Na nĩ ndĩna mbeca kĩroko. Hĩ, hau nĩho rĩu ndagire na morale. Ya kũruta wĩra na hinya. Ĩĩ kũruta wĩra na hinya rĩu ndaroraga mĩkawa ũguo na gũkĩagĩra mũno. O nginya rĩrĩa ihinda rĩakinyire rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria gũthiaga Ũganda. Kũgĩra thamaki. Kũgĩra thamaki rĩu Rĩu nĩ watuĩka mũndũ mũnene. Rĩu nĩ ndatuĩka mũndũ mũnene ona nĩ ndĩramenyekana thoko mũno. Ona nĩ ndĩramenyekana mũno kũu thoko rĩu. Nĩ manjũĩ ona thaa ici nĩ manjũĩ mũno. Haya, rĩu ngĩthiaga ngĩte Ũganda rĩ, kũrera ciana ngĩrera ciana ngĩrera ciana until 2021. 2021 nĩ kĩĩ gũgũthiĩ mwana witũ? So 2021 rĩu kĩndũ 2020 rĩ nĩ kwagĩa na corona. Ĩĩ 2020 yokire 2020 ĩĩ. Na niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa marwarĩte COVID. Yarĩ hakuhĩ kũnyinũkia nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo ya COVID rĩ, niĩ ndaiguaga kinya nĩ ndaiguaga kanyamũ karakũra haha nyondo-inĩ. No niĩ ndigũtindanĩra tondũ ndĩreĩra atĩrĩrĩ. Karakũra kũ? Nyondo-inĩ, you know, hau hakoragwo na kamũthia rĩ, na hau thĩinĩ. Na hau wahutia? Ndahutia. Ĩĩ. Hĩndĩ nĩ ũtigĩte kuongithia? Ĩĩ. Nĩ ndigĩte kuongithia na mwana wakwa e kĩndũ 6 years. Ũcio mũnini. Ngĩrigwo ngĩyũragia Ũtigĩtwo na atĩrĩrĩ. ũyũ mũnene. Ndigĩtwo na ũcio mũnene bas, hau nĩho tũrĩ. Amba ũthikĩrĩrie rĩu harĩa ndorete. We nĩ ũrũgire mbere ya ndarama. Ĩĩ reke twagwĩkĩra tũharĩa ndona kamweke ingĩingĩria kaũndũ kanini onani ĩtagwo commercial break. Rĩu ĩ nĩ ndaigua kanyamũ. Na kanyamũ gaka rĩ nĩ karaĩ wasiwasi. Tondũ ũramenya nĩ gatũĩ. Tondũ ndiramenya nĩ gatũĩ. No nĩ ũramenya hena possibility kanyamũ kau ti kega. No ũgacoka ũkehe hinya ũkauga we ndũngĩrwara. You know you are still young. Was so young. Na ndarĩ kairĩtu ndarĩ mũndũ hata mi sijaikanyanga hospitali tiga gũthiĩ rĩngĩ kũheo mwana. Hĩ, reke ngwĩre. Niĩ ngĩthiĩ na mbere na kanyamũ kau hĩndĩ ya corona Nĩ ngĩĩra ũrera atĩrĩrĩ. mũthuri ahutie. Ĩni, tũgakahutia thaa ingĩ gakoneka thaa ingĩ gakaga. Thaa ingĩ gakoneka thaa ingĩ gakaga. Tũkahutia tũgakaga, tũkahutia tũgakona. So 2021 nĩguo rĩu kwahingũrwo nĩ kwambĩte kũhingwo border. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndathamĩte tene ndaikaraga 44. Ndakoretwo ndathama ngoka Juja. Ndoka Juja rĩ, okay, kĩrĩa gĩatũmĩte thame kuma Juja bado ndambĩte ngagĩa na accident ngirĩte bado makara na kũu. Ngoka ngagwa gĩthimo na kĩrori. Ngai akĩhĩmba akĩhonokia hau. Koguo niĩ ngĩũka rĩ, rĩu my dad nowe ũkũnjũria, twacokire tũkĩiguana mũno na my dad after nĩ twaiguacokire kũiguana mũno. Na ngĩkorwo rĩu ndĩ mwana ũrĩa wake endete mũno. Mũndũ ũgũ succeed nĩ endagwo. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu Wairimũ ĩ, ũgũikara 44 ĩyo, korwo nĩ ĩno ĩngĩũka ĩikare mĩeri 3 rĩ, na nyũmba yene ũrarĩha 15,000 rĩ, icio nĩ 45,000. Nĩwona ũgakorwo na thĩna, na thirĩ wa 45,000. Ũkai, he kanyũmba ke haha ndoraga na gatirĩ na mũndũ wambe wĩhithe koro. Rĩu niĩ kanyũmba kau ndaikarire nginya hĩndĩ ĩrĩa kwahingũrirwo border. Gũkĩhingũrwo border na niĩ ngĩcoka wĩra. Ngĩambia rĩu ningĩ kũrehe thamaki hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu mũthenya ũmwe thiĩte kũgĩra thamaki ngĩcuka kĩrori rĩ, ngĩigua ruo haha njegeke. Karuo we goka kagamba ka. Ngĩyũria ruo rũrũ ĩ, kanyamũ gaka ĩ, Karĩ gatũĩ. Ai na ngĩthiĩ na ngĩkoma we kawa. No ndakomire na wasiwasi mũno. Wasiwasi. Ngĩthiĩ ngĩkĩrĩrwo thamaki mũthenya ũcio no ndoka niĩ ona ndiathire thoko mũthenya ũyũ ũngĩ. Niĩ ndokire thiĩte Nairobi Hospital. Ngĩthiĩ magĩka test. Na ngĩthiĩ ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũmwe my friend. Ngĩmwĩra Dr. Kinyanjui. Ngoretwo ngĩigua ũũ na ũũ. Nyondo yakwa ĩ ĩna kanyamũ arabu nĩ karacoka na thĩinĩ kamũthia. Like nona kamũthia ndindaga ngĩra andũ kamũthia kau kahanaga ga icungwa. Nona Gakĩ? gacungwa. Eh. Nona icungwa rĩrĩa rĩkoragwo rĩkoragwo na na kamũkonyo. Iria rĩ icungwa rĩ kamũkonyo gacokete na thĩinĩ. Nyondo yakwa yahanaga ũguo. Ĩgĩtiga gũkorwo yumĩrĩte rĩu ĩkĩambia gũcoka na thĩinĩ. Na ndageria kũgucia rĩ. Ĩkarega. Karega. Ĩ akĩnjĩra toka na ndũgaikare. Koguo niĩ ndathire thiĩte gwĩ Kĩnyanjui. Kĩnyanjui akĩnjĩra okay, sasa toa t-shirt ngĩruta. Hĩndĩ ĩyo nĩu tũikarĩte njikarĩte ngĩũria Ngai, my friend ĩno ũrona haha ĩ nĩ ka nĩ cancer. Amĩrora ũguo amĩona nĩ cancer. Ĩĩ. Akĩnjĩra toya guoko na igũrũ agĩũka akĩhutahutia akĩhutahutia akĩnjĩra no ũrĩa ndaigua rĩ nyamũ ĩno ti ta thiu mũno. Nĩweka wega niĩ ndona ta woka te ndona ta woka tene. Waigua nĩ cancer rĩ, ndũkũgwa nĩ kũmaka? Ndwamakire? Niĩ ndiũĩ kana nĩ confusion kana nĩ nakũ. Niĩ ndaiguire tarĩ nĩ ndamakire tondũ ndarĩ na my friend nĩ twathiĩte na mũrata wakwa. Ti ta ma. Ĩ nĩ ta kũrota ũrarota. Ta kũrota. Na nĩ nderwo thaa ici thiĩ nĩ kwarĩ gĩthaa ta gĩkĩ thiĩ Nairobi Hospital nga confirm. Na akĩandĩka marũa. Na nĩ ndathire Nairobi Hospital na ngĩrutwo kanyama thutha wa thikũ 3 nĩ ndahũrĩrwo nĩ ndĩrathiĩ kũgĩra result. Gũthiĩ kũgĩra result gũcithoma tondũ niĩ nĩ njũĩ terms ngwĩrire ndĩ kairĩtu kogĩ. Nĩ njũĩ terms ngĩthoma na ngĩona nĩ yandĩkwo atĩ nĩ ya confirm nĩ cancer. Ngĩhũrĩra Kĩnyanjui. Breast cancer. Breast cancer. Ĩ nĩkĩ wagweta ũguo ndambia kũigua haha. Rĩu reke ngwĩre. Mũndũ nĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ ũraigua handũ hena thigiriri ũkaigua. Ehe. I was so devastated. Ngai nĩ Na wamaka. nĩ ndanjia kwĩra andũ rĩu nĩ ndambia kwĩyagĩra rĩu nginya. Rĩu wona tarĩ death certificate waheo. Yes. Oh yes, gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited harĩa tũrakũ introduce ra project njĩrĩ ĩtagwo Genesis Phase 2. Tũgacokeria ngatho arĩa maranyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis Phase 1. Rĩu kĩrorere wone Genesis Phase 2 nĩ yũkĩte. Tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. Kwĩna barabara, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Broti ici ciĩkũ? Broti ici ci mwena wa Kĩharũ gũkũ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na ngwĩraga igua kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro menye kwĩna bara, kwĩna maĩ, maĩ ma kũrĩma, kwĩna thitima, ona kwĩna neighbors gũkũ. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kũ invest. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na ng'ũndũ. Fineland Properties Limited marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa wĩgĩre Genesis Phase 2. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 once again. Ũrenderio ciringi 650,000 650. Hũra thimũ oro rĩu 0768 88 99 23 tondũ Fineland Properties Limited ĩno nĩ kambuni ya gũkwenderia mũgũnda, gũkũnengera taitũ, mũgũnda mũkũrũ, mũgũnda wĩ handũ hega, onawe ũgaikara wĩ mũkenu. Thank you very much. Na kweli niĩ ndonire haha ndiumĩra ona gũthiĩ atĩa ona gũthiĩ atĩa thutha wa mĩaka 5 ndigakorwo ho. No ũgĩtĩkĩra? Na ngĩtĩkĩra. Nĩ ndahũrĩire andũ kũmera nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ ũkũhũrĩra arata rĩu wameraga Yeah, my atĩa? friends nginya Ũganda ndĩna arata aingĩ mũno. Ũkamera atĩa nĩ gũkua ndĩrakua? Nĩ gũkua ndĩrakua, eh. O ũguo exactly. Megũkwĩra atĩa ndũgũrũka kaĩ ũragũrũka? Ĩĩ nĩkĩ? Karĩ kĩ? Karĩ kĩ? Nĩ ndahũrĩire andũ aingĩ mũno. Mũno. Ũkamera nĩ mami wĩ mwega? Niĩ nĩ gũkua ndĩrakua. Ĩĩ. Haya, niĩ tũkiuma hau ũguo tũkĩinũkio twarĩ na ngari. No ndarĩ thĩ mũno mũno mũno. Aya mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩtuĩka rĩu nĩ ngathiĩ thibitarĩ bado kuona ndagĩtarĩ. Ũmenye rĩu wambĩrĩria cancer journey. Rĩu mũthenya hĩndĩ ĩyo ũiguaga mũndũ nĩ ambĩrĩria mũrimũ wa cancer. Harĩ a lot of tests, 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 tests thaa ciothe. Na icio nĩcio Na icio nĩ citũmaga mbeca, nĩ draining. Na icio nĩcio citũmaga mũndũ wone mũndũ arathiĩ agaconfirmwo na akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Tondũ maũndũ marĩa megũcoka magũkore ma test mau matikoragwo me raithi. Ũkoraga ĩmwe rĩngĩ nĩ 35,000, imwe nĩ 50,000, imwe anga nĩ ngiri anga cigana. Ũkaigua ta ũkũgũrũka. Ũkona kaba ũgĩthiĩ o rĩmwe. Ndũrĩ na mbeca. Niĩ nĩ njũĩ my friend na nĩ njũĩ nĩ erĩga kũhurũka. Nĩ ahũrĩire stage 2. No by the time agĩcoka rĩu atĩ gwetha mbeca cia gwĩkwo biopsy. Tondũ ndarĩ. Ndarĩ. Mbeca cia gwĩkwo anga ndũ yarĩ stage 4 ĩthiĩte gũthiĩ na thaa ici ndatũraga. Rĩu ũgwĩka atĩa rĩu? So rĩu niĩ nĩ ndathiĩ na mbere rĩu he test ndekire na gũgĩtuĩka ĩrĩ o haha nyondo-inĩ koguo no nyondo ĩkũrutwo Na mũrimũ ũcio ũkorwo ũthirĩte. Ndoragia ndagĩtarĩ, no ngome haha thaa ici? Ũmĩrenge. Ũmĩrenge wikĩrie nyau. Nyondo. Ĩ. Akĩnjĩra aca gũtithiaga ũguo. We nĩ ũra Reke okay. twambe twĩke atĩa? Reke Twetere. tũthiĩ kahora kahora. Nĩguo rĩu nderirwo na kũrĩ ona option no nginya wethe second opinion, ũcoke wethe rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa ũkwenda gũthonde. Rĩu nĩ kwambĩrĩria gũthikĩrĩria ndagĩtarĩ waku na tondũ kũrĩ angĩ marĩ very expensive. Agũ take advantage atĩ we wĩ mũrwaru na wĩ desperate na nĩ ũrenda gũthara muoyo. Koguo agakwĩra nĩ 400,000 gũkũrenga nyondo. Na harĩ ũngĩ ũgũkwĩra nĩ 80,000, harĩ ũngĩ ũgũkwĩra nĩ 100,200 Na no nginya ũkĩrore ndagĩtarĩ So niĩ competent. ndagĩtarĩ ũrĩa ndonire mwega arĩ wa Gatũndũ, etagwo nderirwo etagwo Dr. Thuo. Agĩtĩkĩra gũkũrenga. Agĩtĩkĩra kũrenga nyondo na nĩma nĩ arengire date 15 mweri wena 2021 this side. Ya mbere. Ya mbere. Nĩ ekũrenga wega. Yes. Na nĩ mũndũ nĩ onagio cancer harĩ ĩrĩ. Yeah, ũgĩkĩrehagwo ũkerwo cancer nĩ ĩno, makoragwo mekĩrĩte cancer kando na nyondo kando. We nĩ wonire cancer na maitho? Yes. Tondũ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Niĩ yarĩ hoiti ta ĩrĩa. Kĩhoiti ta kĩ? Kĩhoiti. Kĩhoiti ta ĩno ĩkĩrĩte. Lakini hiyo nyonyi matiti ingine inakaa mafuta ile ya yellow. Unaona? Maguta ma yellow. Ĩyo ĩngĩ ya cancer ndonire hana white, white. Okay. Okay. So ngĩkwo ngĩrengwo on 14th of Yarĩ rĩu warengwo hau nyonyo aima nyonyo nĩkĩ hekagwo? Rĩu nĩwamenya marengaga yothe ũũ magacoka makanyitithania. Oh, okay. Rĩu ũgũkora ũkuona raini ũguo ĩmwe. No nĩmagĩkĩrĩte bandage hĩndĩ ĩyo niĩ ndarengwo ndionire tarĩ ũndũ, nĩmekĩrĩte bandage igana ta nyondo ngwĩciria gwĩka atĩ kũ minimize shock. Niĩ ndarutirwo rĩu ndarutirwo kĩ bandage kĩu ngĩtua nda discharge nĩguo ndonire ũrĩa hana. No, of course as long as we nyondo nĩ ĩkũrutwo na ndũgakue we warĩ sawa. Niĩ ndarĩ sawa. Gũkĩrera ciana. Nĩ ũkũrera ciana. So ngĩthiĩ na mbere rĩu ngĩambĩrĩria rĩu nĩ kimo. Ngĩanjĩrĩria kũigua rĩu biũ biũ rĩu ma rĩu niĩ. Rĩrĩa ndanjĩrĩirie kemo mũtũrĩre wakwa nĩwe wacenjeirie. Ndaigua ta cũcũ mũkũrũ ndirahota gũthiĩ. Ona ũngĩnjĩra tũteng'ere ndingĩhota gũteng'era. Heki nĩ iranjĩra ndeng'ere no ndingĩhota gũkua magũrũ ta cũcũ mũkũrũ. Thaa ingĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ thire nĩ ndiganĩirwo nĩ gwĩkĩra nyondo. Tondũ nĩ wamenya no nginya ingĩagũrire nyondo ya gwĩkĩra. Nyondo ya gwĩkĩra. Nĩ ũthire na nyondo ĩmwe, ĩyo ĩngĩ nĩ ũriganĩirwo. Ũrekora Thika Road. Andũ magakwĩrorera ũũ. Mũndũ akarigwo karĩ kĩ ũrĩa nyondo ĩmwe ĩtarĩ ngũrũ. Wanyita? Gũthekete nyondo ĩmwe ĩtarĩ ngũrũ. Nĩkĩ ũrĩa na nyondo Ĩmwe. Nona ĩmwe ĩna thĩinĩ, ĩyo ĩngĩ ĩna gũkũ. So ndiakuire ngoro ona ndariganĩrwo nĩ nyondo no ndacokagĩra. Rĩu he hĩndĩ ũngĩathire bara ũcokere nyondo ũtigĩte nyondo mũciĩ? Ĩni. No wega is okay. Nĩ tondũ wa rĩrĩ ũtumia waku. Yeah, ũtumia waku. Hau wauga thutha. So after that nĩ ndathire kimo ngĩrĩkia kimo ngĩthiĩ radio icio ciothe ndathiaga o mũthenya KU. Ngĩrĩkia na ngĩrwo rĩu ndĩ sawa nĩ ndarĩkia na ndĩ sawa biũ na ngĩkwo PET scan yarĩ sawa. Ngĩcoka rĩu ngĩikara kĩndũ 6 months. Ngĩthiĩ kwĩhutia ũguo rĩ, nyondo ĩno ĩngĩ, ai ngĩigua kanyamũ ta kaboco komũ. Ĩĩ, Ngai rĩu kau nĩ kanini. Yakinyĩrwo rĩu nayo Ngai. Ĩĩ, kanini ta kaboco. Akĩhe stress. Ngĩcoka okuo, ngĩmwĩra gaka, gaka ndĩraigua nĩ gatũ. Kinyanjui? Ĩhĩ, rĩu ngũthiĩ KU. Rĩu ndakĩmenyana na mandagĩtarĩ maya. Ngĩmwĩra gaka ndĩraigua rĩ, Nĩ gaka nĩ gatũ. gatũ. Hai, akĩnjĩra no gaka rĩ, gatihana tarĩ kĩndũ, ngĩtũmwo CT scan na MRI. Cikĩrutania ndĩ sa, ona kanyamũ kau karĩ ho gatihana ta cancer. Haya. Niĩ rĩ, na niĩ rĩu ngĩthiĩ ngĩ relax. Akĩnjĩra tũthiĩ, no waigua gagĩkũra ũguo, ũgoka. Ngĩinũka. Hĩ, niĩ ngĩona kanyamũ gaka rĩ, gatirakũra no nĩ kambia kũgucia kĩ? Nyondo. Nyondo na O thĩinĩ. ĩngĩ. Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩmwĩra ĩno. Makĩndũma PET scan. PET scan confirmed. Wĩna cancer. Ndĩna cancer rĩa kerĩ. Rĩu hau nĩho rĩu niĩ ndambĩrĩirie gwĩciria meciria moru. Ngĩthiĩ ngĩra mũthuri wakwa reke ngwĩre, Sasa mimi sioni, ndirona ngĩ fight tondu ria mbere ndageretie ku fight muno. No rita rĩrĩ mwathani nĩ rĩkũnyumania. Nĩ rĩkũrema. Remember the first one I had some money. Ĩno rita rĩrĩ ndũrĩ. Rita rĩrĩ niĩ ndirĩ na mbeca icio cia cia gwĩka maũndũ mau. Wona? Rĩu hau nĩho rĩu ndakuĩrĩire ngoro piũ piũ piũ, ngĩrigwo nĩ atĩ na ngĩona nĩ gwatumana. Immediately nderirwo ngũthiĩ chemo na ihenya na ihenya. So niĩ ndiathirindire, nona ũrĩa andũ marithagio maraini atĩ wetereire atĩ ũheo appointment ya chemo. Niĩ ndathire hetwo chemo tondũ nĩndoĩkaine. Ngĩrwo nĩ ngwĩka chemo ithathatũ. No reke ngwĩre kĩhinda kĩu gĩa chemo ĩyo kĩarĩ kĩhinda kĩritũ harĩ niĩ. Tondũ ndaheagwo chemo Thursday. No gũgĩkinya Monday nĩ ndatwaragwo emergency. Thaa ciothe. Nĩkĩ? Nĩ ruo nda. Tondũ ngwĩciria chemo ĩno yandĩaga nda. Ndarĩagwo nĩ ruo na kũharwo maĩ magathira ngahana ngirini tena. Mwĩrĩ ũkahana ngirini? Moko. Na yani nginya ngaremwo nĩ kuona. Ndirona ona ũũ. Kana ndirikana mũthenya ũmwe rĩ, tondũ ndagĩtarĩ anjĩrĩte nona tũgĩkũhe chemo ĩno, ũhakikicage nĩ wathiĩ ndagĩka 30 o mũthenya. So he wiki ura walk how many minutes? 150 minutes. So there from Monday to Friday ukahakikisha ni wa walk 30 minutes every day. Ngĩthiĩ ngĩbook gym Juja. Tondũ niĩ kũrĩa njikaraga gũkoragwo na rũkũngũ rũingĩ mũno. Kaba ũthiĩ gym. Na marima. Ngĩona rĩu haha gym ndathiĩ ndauga nĩ kũ walk barabara ĩyo nĩ ngũgĩa na homa. Na homa nĩyo ndĩrerwo ndĩgite. Ndĩgitĩre. Ngĩona reke ndĩhe gym. Rĩu mũthenya wa mbere gũthiĩ na nĩ ndarĩha nginya gym rĩ, ngĩka gym ĩ, o ndagĩka 30, in fact ndawokaga o kahora tondũ ndĩraigua magũrũ makwa rĩu matirĩ na hinya. O kahora kahora ndagĩka 30 igĩthiĩ, no ndagĩka icio 30 ndathithinĩte mũno. Ndauma treadmill rĩ, ai ngĩigua nĩ ndaigua wega ĩ, reke thiĩ harĩa he bike tena 10 minutes. Ngĩrĩkia 10 minutes na ngiuga ndikũhenerio nĩ mwĩrĩ rĩngĩ, reke niĩ nyumĩre. Kumĩra hau nja ngĩigua wega, my mum akĩhũrĩra, kaĩ ũthire kũ? Ngĩmwĩra niĩ nderirwo thiage nĩ ndagĩtarĩ koguo ũmũthĩ nĩ ngũthiĩte gym na njiguĩte wega. No ũrĩa nĩ ta kĩũndũ gĩthithino kĩu kĩaumire na kĩũndũ we. Njiguĩte wega mũno. Ngĩthiĩ wĩra-inĩ, ndĩna wĩra Juja. Ngĩra kairĩtu ka wĩra ma ile ukajua vile nasikia vizuri, nasikia poa, yani hata sijasikia hivyo for long. Haya, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu kakĩnjĩra asi ni sawa tu. Nimeacha nikae hapa. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndaikara thĩ rĩ, hena customer aranjĩra atĩrĩrĩ, thamaki ici ciaku cia haha rĩ, ndoĩ nĩ ciakwa. Thamaki cia haha ĩ, niĩ ici nĩcio ngũragĩra ciana ĩ. Niĩ ma tondũ cikoragwo ciĩ theru ĩ, cikoragwo ciĩ cikoragwo ciĩ njega. Ngĩmwĩra nani ndĩ haha ĩ, njetereire o anjine, anjinĩre. Tũkĩaria mũtumia ũcio ĩ, niĩ ngĩona nduma ĩgĩũka kuma harĩa haraihu. Nduma yũkĩte, nduma yũkĩte. Ĩgĩũka ĩgĩkuhĩrĩria mũno. Ai, hĩndĩ ĩyo ndĩna bagi haha ũguo na thimũ na maĩ. Nĩ nduma ũrona ĩgĩũka kana nĩ maũndũ maku ũrona? Nĩ nduma ĩroka. Niĩ ndĩronire nduma yũkĩte ĩroka ĩroka ĩroka. O ũrĩa ĩkuhĩrĩirie na ihenya na ihenya na ihenya. Na ihenya na ihenya ngĩruta thimũ. Ngĩhũrĩra mũthee wakwa twarĩ nake Juja. Ngĩmwĩra uko wapi? Niko hapa, hebu kuja hapa job. Nake arĩ o hau thutha agĩũka. Ngĩmwĩra Ngai, ndageria kuoya maĩ nona ngũnyitĩte maĩ, ndageria gwĩka ũũ ndirahota. Ngĩmwĩra tafuta mtu unichukue. Rĩu niĩ nĩ ta nguire rĩu, yani unaona ũikarĩte ũguo no ndũrĩ ho. Thaa iria manjoire ũguo makĩndwara nĩ ũcio nĩ ndaringĩka. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokĩrire ndokĩrire ngĩturagwo nĩ nda ũru mũno. Nona kũrĩo nĩ nda, kũrĩo nĩ nda ũndũ nginya ndũrona ũkaga kuona mũndũ. Hĩ, nĩguo ndathire nginya mũciĩ tũkĩ book appointment. KU no nginya ũ book ndagĩtarĩ. Marahe appointment ya Monday next week. Na thaa icio rĩrĩa ũhana, ũhana ta mũndũ mũkuũ. Ĩĩ, ngĩthiĩ mũciĩ na ndanyua rĩu ndawa icio rĩ, niĩ ngĩona ta ndĩra improve no nĩ ndĩrarĩa, nda no ĩrandĩa bado ndĩratiga kũndĩa. No ndaugaga atĩrĩrĩ, rĩngĩ ndawa yathira mwĩrĩ nĩ ĩgũtiga. To make story short, nĩ ndagĩkire atĩ na ngĩtwarwo emergency nĩ tondũ wa gũthira maĩ mwĩrĩ. Tondu yarĩ yokire ĩgĩtuĩka worse worse, maĩ rĩu nĩ marauma continuous ũndũ mati ndingĩhota kũhingĩrĩria maĩ. Maĩ maroimĩra kũ? Ĩkũharwo maĩ Ũraharwo matheri. kũharwo. Maĩ matheri, maĩ matheri matheru no maranunga ta kĩndũ gĩkuũ kĩbuthu. Kai, Mwathani. So Jehova, Jehova. Aha. Nikaenda tena ngĩrara thibitarĩ. Rĩu ndatwarwo kũu gwĩtuĩka rĩu niĩ no ngomire tondũ ingĩinũka mũciĩ ndingĩcoka rĩngĩ. Ririkana ĩno nĩ chemo rĩu ya mbere. Ciothe ithathatũ gũtirĩ ndagire gũthiĩ emergency. Ciothe icio Rĩu cia nyondo ithathatũ ĩno ĩngĩ rĩu. Cia nyondo ĩno ĩngĩ. Nĩ ĩkũrengwo kana? Rĩu ndarĩkia chemo rĩ, gũgĩtuĩka he mandagĩtarĩ marauma America maroka kũrenga gũthondeka andũ nyondo iria ciĩkĩte atĩa, iria citinĩtio. Ona niĩ ndarĩkia chemo rĩu na nĩ maroka gũthondeka andũ. Hĩ, niĩ o hĩndĩ ndokire gĩtanda ũguo gĩa chemo ndarĩ breast clinic, ndiainũkire, ngĩmera njĩkĩrai hau. Nĩ ndarĩkia chemo, makĩnjĩra na rĩu rĩ, ũtakĩninĩte ũtagũkorwo wanina mweri kuma wanyua chemo, tũtangĩgũtwara theatre. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ ndĩ strong, ngũrĩa kĩrĩa gĩothe mũrenda ndĩe nĩgetha njoke. Ndagĩtarĩ ũcio marĩ mũnjaruo akĩnjigua, akĩnjĩra nĩ nĩ sawa. Ngĩyaria kũrĩ rĩu ngĩyaria mũno mũno tondũ niĩ naniĩ niĩ ndikiraga, okorwo ha kwĩyaria niĩ nĩ njũĩ kwĩyaria. Ngĩthiĩ ngĩyaria rĩu ndambagia kũmera, ngĩambia kwaria rĩu tarĩ matũhũ no nĩ maramenya marona ndĩ very serious. Ngamera niĩ ona ndĩrenda nyondo nene, no nyone nene kũrĩ iria ndĩrarĩ nacio? Makambia kũrora Makona ũrenda wĩ positive. Ũrenda nene ciakĩ? Ngĩmwĩra Ngai niĩ ndĩrenda nene tondũ nĩwona ingĩikarire itarĩ. Ndĩrenda nene, makona magatheka tu no at least makĩhe kĩrĩa ya gũthiĩ na mbere. Rĩu mũthenya ũgĩkinya wa kũrengwo nyondo, mandagĩtarĩ o marĩ arĩ makiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngũtuĩka kĩonereria, nĩ niĩ mekuona megũthomithia mandagĩtarĩ naniĩ. Ndauga mũnyaka, tondũ ũmenye surgery ĩno nĩ ya goro, koguo niĩ ngũheo free kana part of mbeca iria nyuma ndĩhe cikũrĩhwo nĩ ndagĩtarĩ. Nĩwona? Mũthenya ũgĩkinya mandagĩtarĩ magĩũka, niĩ nĩ ndarĩ nĩ ma concentrate aga mũno naniĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ othe. Na gũgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ thibitarĩ na reke ngwĩre ngoma nũ nĩendaga gũkania ndagĩtarĩ acio moke gũthondeka thibitarĩ ĩkĩaga blood group yakwa, atĩ gũtirĩ thakame yakwa. Na naci agoka akanjĩra atĩ gũtirĩ we ndũgathiĩ wĩ wa mbere ĩ tondũ thakame yaku gũtirĩ gũtirĩ gũkũ. He ndagĩtarĩ wamĩrire ca, mũkũrũra kũrĩa guothe mũrĩruta thakame, bata nĩ thakame ĩkorwo gũkũ by 5. Ngai agĩkwarĩrĩria. Ĩĩ, yethirwo na ũtukũ. Na no mokire makĩnjĩra atĩ we ndio ulifanya tuzunguke Nairobi mzima tukitafuta damu yako. Ume ni Mungu alitaka. Ngĩingĩra theatre 6:30 in the morning, ngiuma theatre 8:30 ũtukũ. Watindĩte kũu mũthenya mũgima? The whole day. No na niĩ ngiuma theatre ndarĩ na nyondo. Hĩndĩ ĩrĩa ndokĩrire ũguo ndokĩrire ndorete. Nyondo ĩyo nyondo nĩ ĩrĩkũ nyondo ningĩ waruta kũ? Sasa unajua sasa no menya rĩu surgery ĩyo njuga yarĩ very complicated tondũ ĩno rĩ yarĩ na cancer. Wona? Na ĩno yarĩ flat. Na ciothe ciriumĩra ciĩna nyondo. Nyondo ĩngĩ. So what they did, kenguonie na mũgongo waku. Nĩwona mũgongo hana ũũ? Matinirie kĩnyamũ kĩmacũ. Nĩwona gĩkĩ na Kĩnyama. Gĩkĩ kĩnyama gĩkĩ gĩ gĩothe ũguo ti atĩ nĩ kĩnyama kanyama. Ũguo makĩrehe na magĩcokia na gũkũ mwena ũcio ũngĩ taguo. Koguo niĩ ona korwo ndĩna thimũ nĩ ingĩakuonia mbica ĩyo. Mĩgongo yerĩ yarĩ na marema. Arabu nĩ very tight. Tondũ nĩwamenya matinirie macoka manyitithania. Na manyitithania. Rĩu niĩ ndingĩahotire kwĩgarũra kana kwĩĩka atĩa kana kwĩĩka atĩa. Rĩu nĩ wombĩrwo nyondo ingĩ? Nĩ ndombĩrwo mũhuko wa nyondo. Warĩ mũhuko. Like wametengeneza mfuko. Nĩgetha nyondo ĩkũre. Aca. Ti getha ĩkũre. Reke tũthiĩ na mbere. Makĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũgũtinia ũguo tũnini tũnini no rĩu ũkũgĩa mwaka ũyũ ũmwe rĩ ũgũikara na tũnyondo tũu twĩ tũnini. Koguo niĩ mwaka wa 2023, 2024 ndaikarire na tũnyonyo tudogo tu. Tudogo sana. Twĩ twĩrĩ no twarĩ ho twĩ twĩrĩ ona twĩ tũnini. 2025 nĩguo last year ngĩthiĩ Makĩonga maguta magĩcokia rĩu haha nyondo-inĩ. Rĩu ningĩ tũkĩnenaneneha kidogo kidogo tũkĩnenaneneha. Magĩcoka oroho magĩcokia magĩcoka theatre magĩtinia nyama haha ũguo na haha ũguo magĩthondeka nipple kana kamũthia ka nyondo. Rĩu wĩna nyondo ta iria ingĩ? Ndĩna nyondo ta iria ingĩ no itingĩongwo nĩ mwana no mũthee no onge. Ndagĩte o kamwe ga kwĩnyitĩrĩra kanini. Rĩmwe ona kũritũhĩte ũguo Ngai no mwĩhokeku. Nĩ sensitive. Very sai. Wahutia ũguo nĩ ũkũigua kaũndũ. Yes, tondũ ndũrona thaa ici ndambĩrĩirie kũigua manjĩrire cigũthiĩ o kahora kahora. Rĩu ndanjĩrĩirie kũigua mwĩthũa, mwĩthũa ngĩmenya rĩu nĩ iroka. So now thaa ici niĩ ndĩna kĩ? Wĩ nacio nĩ cinyitaga ũguo? Ĩĩ akĩrĩ cio ici ititagĩkĩrĩte. Nĩ warĩhire kĩndũ? Yeah, nĩ ndarĩhire rĩa mbere ona ciothe ndanarĩha no ndirĩhaga ũrĩa ndabatiĩ kũrĩha nĩ ũkĩũĩ ũrĩa cosmetic surgeries Rĩu cikoragwo. now you are back to normal. Yes, I'm back to normal. At least no hote kũina ciaka ciaka. Hey, ingĩraina nakĩ? Ũngĩraina nakĩ? Ũngĩrainwo ndĩroreire. Ehe. Imagĩka ũguo ciaka ciaka rĩ. No we ndũkuona that as testimony ũcio nĩ Ngai. It is. It is. Na angĩkorwo mũndũ ndangĩona ũira harĩ story yakwa, ũmenye ndakĩrĩ ũndũ oĩ. Niĩ ndĩ ũira. Na Na niĩ ndĩ cancer kĩama. ĩgĩthira na ĩgĩthira. Na ngĩthiĩ ngĩthimwo ngĩrwo cancer nĩ yathirire. Na ngĩambia kũinĩra Ngai. Na wĩiga nyamũ icio nĩ sensitive. Very Ta sensitive. mũthuri agĩkũhutia ũguo no ũkũigua wega. Yeah, of course. Andũ acio watũmirwo nĩ Ngai. Rĩu rĩ, rĩu rĩ, ũgĩgĩthiĩ, rĩu ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu? Sasa rĩu ndĩrarĩthiĩ this year bado mongerere ndiakwenda ndamerĩte ndĩrenda nene. No manjĩrire matingĩongerera nene, matingĩongerera nene oro rĩmwe. Na we nĩ ũrenda kuongererwo? Of course. Gũtangĩigana ona icio wĩnacio? Ndĩrakĩenda naniĩ hotage kũina ciĩga ciaka wega. Ndĩrona tũtũ nĩ tũnini mũno tũtũ. Twĩho. Ĩ nĩkĩ tuongererwo, nĩ tũkĩongererwo. No we korwo nĩ ũrenda tuongererwo rĩ. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Rĩu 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 hĩndĩ ĩyo nĩ last year nĩguo tũrongereirwo. Aca last year rĩu mwaka ũyũ last year nĩguo mongereire na magĩkĩra nipple. No rĩu mwaka ũyũ mararĩ mongerere kũrarema nĩ tondũ wa Tondũ guoko. nĩndona guoko, nĩkĩ guoko gwĩkĩte? Guoko gũkũ rĩ, nona nĩ marutire ngaĩ. Maruta ngaĩ ciĩtagwo lymph nodes. Iria ciatigarire rĩ, cikĩremwo nĩ cigĩtuĩka overwhelmed nĩ tondũ wa gũtwaraga rĩngĩ maĩ cikĩaga cikĩ fail iria ciatigarire. Ndũĩ, ngaĩ. Ngaĩ, rĩu nĩwona citiraruta maĩ wega, nĩkĩo rĩu maya nĩ maĩ. Nĩ kũimba. Nĩ ndũrona? Rĩu rĩu ũgwĩka atĩa rĩu? Gũkũ? He indo he indo njohaga, ũmũthĩ nĩguo itanoha, no nĩ ndĩkuohaga gwa gũ compress maĩ. Nĩ ndĩkuohaga. Maĩ nĩ mathiaga makarutwo? Aca, rĩu njĩkĩraga compressor. Ĩtagwo compression sleeve. Nĩyo njĩkĩraga ĩkaruta. Maĩ? Ĩkũrutĩra kũ? Ĩ magoka na gũkũ ũguo. Moka na gũkũ rĩ, ngamathuguma. Magatwarwo wĩra wa Ta rĩu wathiĩ hwaĩ, ta rĩu thaa ici wathiĩ hwaĩ-inĩ nĩ ũgũcoka, nĩ ũgwĩkĩra? Aca, rĩu ngekĩra rũciũ. Maĩ maya ũkũrara namo? Ĩni rĩu gũikaraga ũguo most of the times. Nĩkĩo wonaga ngĩkuoha, ũmũthĩ nĩguo itanakuoha. Na ũkĩregire kuoha tondũ nĩ ũgũkaga gũkũ? Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩguo itanakuoha, no nĩ njohaga. Okay, no ndũkĩrĩ na thĩna nakuo? Thaa ici ndĩ sawa. Rĩu atiga nĩ guoko gũkũ, rĩu makĩnjĩra matinia, nĩ marendaga gwĩka repair, methe lymph nodes. Ĩtagwo lymph node transfer. Maciethe gũkũ, macicokie na gũkũ nĩgetha kũhote kũruta maĩ mau. No maranjĩra kũringana na ũrĩa kũimbĩte, gwatinio gũtingĩcokana. No ona ũngĩhutia ũguo nĩ ũkũigua nĩ kũmũ. Ĩĩ anjĩra mangĩtinia gũtingĩcokana. Rĩu nĩwona rĩu njetereire njĩke atĩ, no maranjĩra bado batiĩ gũkorwo nda lose weight. Ndũkĩ lose weight ndũgĩcoke gym. So ti ũndũ na gym tondũ sio weight ya kũkula, ni hormones. Matawa marĩa nyuaga ma hormones. Rĩu maranjĩra atĩrĩ, rĩu ũrĩa tũngĩgũteithia no tũkwandĩkĩire ndawa. Ndawa ĩyo rĩ, thaa ici nĩ 30,000 a month, ĩkũndeithia gwĩka atĩa, kũ lose weight, very necessary, but now I didn't have that money, 30K a month for 6 months. So rĩu nyambĩte gũikara ũguo nginya nyambe thũkũme indo. Nĩ wacokire wĩra-inĩ? Eh, nafanyanga nyendagia thamaki. Rĩu no kũhuhĩrĩria kawĩra. No nĩ gũcina njinaga thaa ici. Thaa ici ndihotaga kũgĩra ũganda. Iriisha. Kaita imagine ko Ngai nĩ agũcokeirie nyonyo rĩ, no egũgũcokia na akũhe hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere hĩndĩ ĩngĩ. Na but na gwĩtĩkĩra ũka kũruta testimony ĩno gũkũ rĩ, akĩrĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ Ngai arĩ o mwĩhokeku maitho-inĩ me mothe. Na kwĩna mũndũ rĩngĩ ũratwĩrorera haha no ũkorwo rĩngĩ arona ta ũndũ wake wakinyire mũthia, but we gũka haha ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmuonia atĩ Ngai no eke ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩma. And the How fact are you that feeling now? I'm feeling good. I'm not in pain. Ndũrĩ na ruo? No ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ruo, ruo, ruo no ũngĩheo mirioni 10 wa wĩna ruo, ndũngĩcioya. Ndũngĩcioya. So the fact that I'm not in pain. Ebu talk to somebody rĩngĩ ũratwĩrorera haha ũguo. You know, sometimes ithuĩ twa we value money more than anything else. Kwĩna mũndũ thaa ici, we ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, ena thayũ, ena kĩ, no rĩu atũraga anegenagĩra Ngai atĩ just because ndarĩ na mbeca. Yeah, niĩ no ndĩmwĩrire aiganĩre. Mũndũ nĩ aiganĩre tondũ ti mũrwaru. Tondũ nona ndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndĩrabataraga 3.5 million. Cia kĩ? Hĩndĩ ĩyo ndathiaga treatment ya Herceptin. He ndawa ĩtagwo Herceptin. Na ndawa ĩyo nĩ yandeng'eririe mũno tondũ ndaruta o wiki ithatũ 133,880 tondũ wa weight. Jehova, Jehova. O wiki ithatũ nĩ ndang'ire mũno, nĩ ndang'ire. Nĩ ndagire arata. Arata nĩ njũĩ nĩ ndamũgire, nĩ njũĩ mũkuona haha. No thengiũ tondũ at least you saved a life. Okorwo nĩ ũrĩ wahe tu mbeca ciaku ũmenye nĩ wahonokirie mũtũrĩre. Arũgamire mwaria ũcio akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ kaharambĩ. Angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ ona ndururu, just know that you are 3.5 richer. Because sai tuko hapa tunatafuta 3.5 million. Cithiĩ thibitarĩ ti ndĩe. Na ti wake nyũmba. Ĩĩ. Ti njake nyũmba kana ngũre kĩndũ. Kana ngũre ngari kana njikare wega. Nĩ ndĩcitware thibitarĩ tena thecwo icoke cindano ĩyo ĩndwarie na njigue ruo. Ona ndutĩte ya goro ũguo. Oi oi oi. Nĩ tũrabatara gũcokagĩria Ngai ngatho. Ĩni, we wokĩra wĩ mũgima we. Ĩra Ngai thengiũ. Tũtara guoko gũkũ mwĩroreri. Nona ũrĩa gwĩ kũritũ ingĩ nĩ kũnditũhagĩra mũno. Nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ. Gũkũ guoko. Ona ũngĩrora ũkuona ta ndĩ mũtungu mwena ũmwe. Kuna nguo, hena nguo itangĩkĩra. Angĩkorwo nguo ti stretcher ndingĩkĩra tondũ ndĩngĩingĩra guoko gũkũ. Ona ĩ size yakwa. No ndĩmĩtarũrire. No Ngai no mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgũcoka wĩinĩre mwathani rwĩmbo? Yes. Ũgũcoka wĩine rĩ? Okay, ndekire ona ndieharĩirie gũthiĩ studio. Ni my friend etagwo Mercy Selein. Mercy Selein nĩ rwĩmbo rwa Kĩmathai. Misiri ye mene mene tekere. Naifa ng'eng'e yang'ena haruya orovenia larabal. Rĩu tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ruth, mi nasikia kama uko na sauti na watu wanaitisha translation ya hii wimbo. Ukuje tuifanye translation. Ngĩmwĩra ũ, niĩ ndainire kũ? Akĩnjĩra oka nĩ ũkũina. Niĩ no studio twathire na tũgĩ translate na nĩ ndiikarire mũno itainĩte. Nikaimba na ikakuwa mzuri, ndio akasema sasa utakuwa unaimba zako. Rĩu ũinĩte rwĩmbo rũrathiĩ atĩa? Rũrĩa tũrarekereirie kĩndũ 5 days ago. Reke ndĩrũine hanini. It's okay, yes. Ndirĩ nderira ona ndikarĩra gũtungatĩra Ngai ũyũ wanjĩtire, ndaririkana kũrĩa guothe andutĩte, ona ikĩro iria ciothe angĩrĩtie, niĩ ngaigua ũkũmũtũrĩra. Ngai ũyũ ngĩgũtiga thiĩ kũrĩ ũ, na nĩwe ũhingagĩria mabata makwa, kĩrĩa gĩothe ndenda nĩwe ũheaga, Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ. Hau ĩ nona nĩ kĩheo warĩ nakĩo na ndwamenyaga wĩ thĩinĩ waku. Yeah. Rĩu ciĩ YouTube-inĩ yaku ĩtagwo atĩa? Ciĩ YouTube njĩtagwo Ruth Wairimu, rwĩmbo rũu tũinĩ na Triza. Wa thĩna nĩ umagwo. Ah, okay. Ah. Ah, that's nice. Rĩu YouTube yaku ĩtagwo atĩa? Ruth Wairimu. Ruth Wairimu. Na andũ matinjĩkagĩra TikTok. Ndũkĩmere rĩu, ndũkĩmere. Mũtinjĩkagĩra challenge TikTok. Ona ndekĩra rwĩmbo mũtinjĩkagĩra challenge ona ĩmwe, ona thaa ici ũngĩthiĩ ũrore. Na ndĩna Ndũkĩambe followers. wĩkĩrwo nĩ waru ĩno harĩa na. Yeah. Mwĩre agwĩkĩre oro nake. Nawe. Ĩĩ. Nĩngũthiĩ wĩtaga atĩa TikTok? Ruth Wairimu. Ruth Wairimu. Yeah. Ndĩkoraga ingĩkĩra rwĩmbo nĩ ũkuona nĩ rwega, na mũndũ ũngĩ ekĩre the same nakuta yake ndio sasa inaenda. Okay. Na ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Yeah. Hey, you have really encouraged us. Nĩ watũhe hinya atĩ Ngai witũ arĩ okuo na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra rĩngĩ, mũndũ angĩenda gũkwarĩria, rĩngĩ hena mũndũ ũngĩ waigua hena kaũndũ rĩngĩ angĩka atĩ, na rĩngĩ hena mũndũ ũngĩenda ona gũ support nĩ tondũ wa ndawa icio ũrahũthĩra. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra, gũkinyĩra namba ĩrĩkũ? 0727 681 005. Yeah. Marĩtwa maku ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Ruth Wairimu Mwenja. Mũndũ angĩenda gũkinya no akinye na njĩra ĩyo. Rĩu rĩ, rĩu ũtũrĩte wendete gũka tũtũngane hamwe nawe. Ngoro yaku nĩ waigua nĩ iganĩra? Mũno. At least sana. Wa mbere nĩ tũkwenda gũkwĩra Ngai tũ nĩ akwendete mũno. Na maũndũ mothe mahanĩkaga kwega nĩ tondũ andũ arĩa mehokete Ngai. Nĩ yuga Aroma 8 mũhari wa 30 something, this is 32 yuga atĩ all things work together for good to those who trust in the Lord. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ atũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Na ndĩna ma ũragereirie ũndũ ũcio nĩgetha ũtuĩke kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ atĩ Ngai witũ arĩ na hinya na no ahote gũtwara andũ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Na Daudi nĩwe oigire ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo, ndĩrahagĩre mawĩko ma Ngai ndĩ bũrũri wa andũ arĩa marĩ muoyo. Ithuĩ tũkwenda gũkũrathĩra atĩ nĩ ũgũikara maica maingĩ mũno na manene. Amen. Atĩ ciana ciaku nĩ ũgũcirera na irĩkie na ũgaciona cirĩ agima. Amen. Na ũcione cigĩkĩra. Sometimes rĩrĩa ngũhoya tondũ nĩ ngoretwo ngĩthaitha Ngai mũno because of the same issue ngĩra Mwathani, Ngai ũkareka hote kũrera ciana ici ciakwa na nyone cikĩgimara tondũ ũguo nĩguo wendi waku. Ũikare ũkĩririkanagia Ngai ũguo. Isaiah 61 yugaga atĩrĩrĩ, Jerusalem nĩ njakĩte ithingo cia gũkũirigĩra, nawe ndũkanakome kana ũnengere Mwathani ũhurũko, atakũhingĩirie mĩhĩtwa na ciĩranĩro. Nĩ Ngai witũ tũpromisĩte a long and satisfying life. Tondũ ena maandĩko maigaga thĩinĩ wa Job atĩ ũgakinya ithikĩro-inĩ rĩaku ũrĩkĩtie matukũ maku. Koguo we nĩwe ũkarĩkia matukũ maku nĩgetha ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũthiĩ. Ngwenda gũgũtangathĩra atĩ nĩ ũkuona ciana ciaku cigĩthiĩ kũndũ kũmwe kũnene. Amen. Ngai nĩ egũkũiga muoyo wĩrahagĩre mawega make bũrũri wa andũ aya marĩ muoyo. Amen. Na nĩ wega no kera Ngai, sometimes it is biblical, ĩra Ngai niĩ nĩngenda gũkua ndarĩkia kuona ciana ciakwa ciĩ ng'ima na nyone tũcũcũ twakwa. Ngai hĩndĩ kũngĩgakinya, tondũ ndũka-assume nĩoĩ, mwĩre. Ngai akũige muoyo, akũhe favor, akwambarĩrie na akũhe mwĩhoko oro rĩngĩ nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo magĩthiĩ na mbere. Amen. Facebook wĩkuo? Yes, Ruth Wairimu Mwenja. TikTok? Ruth Wairimu. YouTube? Ruth Wairimu. Thank you. Thank you tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. You have also encouraged us na nĩ njũĩ nĩ wa encourage mũndũ wĩ haha na ũratwĩrorera atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ okaga. Na mahe order ya thamaki online. Icoke rĩkĩrĩria mere. Mũhe order ya thamaki online ndĩ harĩa Juja. No ũhũre the same number ĩyo ĩrĩa ndaheana. Na bado nĩ ndĩrahingũrire kangĩ Kimbo. So andũ a Kimbo no moke mani support ndĩ hapo stage ya gũthiĩ town. Hau tunnel opposite kwĩna tũ stores twĩ hau nĩ ũkuona Victoria Fresh Fish. Yes. Mũndũ wothe rĩngĩ wĩ haha ũguo na nĩ wendaga ona thamaki ya gwaku mũciĩ Kana ya mĩkawa. Ona kana thamaki cia mĩkawa. Namba no ĩyo. Namba no Cokera ĩyo. oro rĩngĩ. 0727 681 005. Yeah. Thank you very much tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ona nĩ waniĩ nĩ karenji kũnyonia atĩ Ngai witũ arĩ okuo na no akũringĩre ciama ona wĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia mwanya. Nĩ wega ngũririkanie atĩ ũngĩenda gũthiĩ thabarĩ, either nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombatha, either nĩ ũkwenda gũthiĩ Dubai, either nĩ ũkwenda gũthiĩ America, kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ, kana gũthiĩ Masai Mara, kana ũngĩenda gũthiĩ handũ kũhurũka, andũ metagwo Marvel Hill Safaris nĩo magũbangagĩra thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũu guothe, ũgathiĩ gũcera kũndũ ngũrani ngũrani. Kana imagine waitũ nĩ gũbangĩra ũgathiĩ rĩ, ũgathiĩ nakĩ, ũgaikara Ũgũikara kũ, tũgakũbukĩra mĩkawa, ũgathiĩ na transport ĩrĩkũ, macio mothe nĩmo tũgũbangagĩra. Nĩ tũra introduce product ĩtagwo Msafiri Wallet. Msafiri Wallet nĩ kuga atĩ no wambie kũrĩha oro kahora oro kahora, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ December, angĩkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ January, wambie kũrĩha oro kahora oro kahora nginya thabarĩ yaku ĩkinye atĩ nĩ yakinya rĩ, wakorwo nĩ ũrĩkĩtie gwĩka maũndũ macio mothe. Anina CEO wa Marvel Safari Mr. Ian nĩgetha agũbange na agũikie mbere. Ngũtige na andũ metagwo Fineland Properties. Agaikara atia ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria nĩ ũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkũ ningĩ wa ndee? Rĩu gũkũ nĩguo Fineland Properties Limited. Gũkũ nĩkũ Finland? Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩona ta waikara Ngai no No atanagĩũka rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ, we wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũka woe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by By 100. 100. Neighbor rĩ, Nĩ ũyũ. ũcio ũngĩ rĩ, Nĩ ũrĩa. mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Areka kũrĩ wĩna waku. Ndĩrera atĩrĩrĩ, Ĩ. waigua nĩ kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara, Kwĩna bara, kwĩna maĩ, kwĩna rami, na maĩ ma kũrĩma, na thukuru, na thukuru. Ehe. Koguo no wake. No wake. Na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku Na burĩ. ningĩ mũndũ nĩ orũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Ĩ. Fineland Properties Limited. Ehe. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 6888 9923. Ũhũre thimũ ĩyo Ĩ. warie na CEO Ĩ. CPA Ĩ. CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno, Keno. Mentor Plaza, Ehe. oke first floor, Ehe. F3. F3. Atũkora kũu ũguo. Ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta waikara Ngai no ũrĩũka. Atukuke ainuliwe Bwana aliyetuajiri kazi. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ.